Muhaka-inĩ wa Busia andũ maroneka marĩ teraini magĩthũrimirwo maratathi mao magũkĩra muhaka-inĩ. Kaingĩ ndereba cia rori na onjoria arĩa magĩraga mĩrigo mwena wa Uganda nĩo makoragwo magĩkĩrĩra haha, ũndũ ũrĩa ũngĩrehe ũgwati wa virus gũkĩra muhaka. Aikari nĩ monĩtie thirikari igathĩke mĩtaratara mĩrũmu o ta ũrĩa kwahoteka ĩrĩa ĩgũtũma aikari a muhaka wa Busia na Malaba makorwo matarĩ hatĩka-inĩ ya kunyitwo nĩ virus ya Ebola. Yenye tuko katika mpaka wa Kenya na Uganda, pia tunaomba usaidizi. Tusaidiwe na serikali, kama chanjo inaweza patikana tuchanjiwe ili tusipate hiyo ugonjwa. Watu ingia, sababu hata kuna magari zinatoka Kongo zinaenda na si ati hiyo ugonjwa inaweza kuwa tu hapa kusini. Sababu hata yenye wanatoka Nairobi nini Kongo wanaenda mpaka Mombasa kwa biashara zao. Huwezi jua mwenye yako na hiyo ugonjwa. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte andũ arĩa maikaraga muhaka-inĩ ta ndereba cia rori, arigitani na andũ arĩa magwĩmaga na kwendia nyama cia gĩthaka othe magathimagwo mbere ya gũkĩra muhaka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jabi Wanjaũ.